Odinga campaign muno giciwiri kia Mount Kenya. Kaundu gaka onake mwenyewe ni agwetete ekore gicoi-ini mweri wa February no igite ihinda ria kinya ni ngoimira ka na digetigira tore andu mareciria thutha-ini ningi gucoka gutuika ati strategy ni te gucenjia ahota kwaga gukorwo ndekumira na gaka niko kaundu ka ndenda twariririe the president Uhuru factor agikonie kumira tondu ni runi kanona ni kuronania tundu twiyo tunini ati ahota wihi guikorwo akiumira na njira kanite tondu neimirite aya sawa tutegerere tukwambiriria nawe ni kitugi Uhuru factor na ni tukiaririria horo wa mugathi ni mundu tuhete gitio tondu ta ithue tukire amwe aria tukikoretwo mwena wake twakimuthuria maita matatu ta ithuĩ twambanirie nake ndio kĩrĩa tũroria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩu kana rĩu kĩrĩa ndĩronire kũratukania kuma ira rĩ nĩ Uhuru maũndũ maya twĩrire 2017 rĩ kana nĩ mũtũgũthikĩrĩria kana nĩ mangĩ aratwĩra ira tondu he uria twĩrire 2017 na agitwĩra maũndũ mega agitwĩra ũhoro mwega wa Ruto hĩndĩ ĩyo na agitwĩra ona akĩrĩkia nĩ akana amwĩhokete no agatigira wathani na agitwĩra wega na agitwĩra na tũkĩgĩa muma na yani ti muma tũkĩgĩa kĩrĩko kĩega rĩu twarigwo atĩrĩrĩ naguo andũ aingĩ ona ndĩronire akiumĩra tondũ nĩ kũrĩa Rũa-inĩ nĩ aragĩthire kũrĩa na Njiro na kũrĩa kũngĩ aragĩthire Embakasi nĩ aragĩthire kũu guothe na mĩhang'o rĩu andũ ndĩraiguire makĩũria atĩrĩrĩ na no gũtũreuria tũgwĩtĩkia Uhuru ule watwaririe wega 2017 kana tugwitikia Uhuru wa 2022 Uhuru wa 2017 yaturia atiriri ni ndarikia mona kira ndirona angihota gwatwara bũrũri na agenda citu cia Jubilee hindi iyo ni mundu gwitagwo William Ruto agicoka aitwira mundu mutikana muthikiririo wa kuma na kuruguru aitwira mundu utari mweganga ni muguruki na maundu mothe agitwirire mamuthuri ucio tondu ni ndigicokera tondu muhonoku tutiuga maundu moru ma mundu uri ungi ta muthuri ucio kinyetie miaka 77 ni muthuri tuhete gitio na miaka yake ugikuye Kinyanjui urakuga miaka 7 kaora kuroruwe andu ODM ni kio tugia na ni fact cia kwa ndirari na ithu gikuyu ni turi gitio na athuri megukura ni tumahea gitio kingi muno tondu tuhete Raila no kuru wake na miaka yake tukamwe gitio ni twakirwo maundu maingi moru hindi 2017 kira turoria atiriri ni ha twagithire tukirwo atiriri ni agiuke na agiuka itwira atiriri uyu gutwaruto athukirie haha na mahitia make ni maya na maya etukiigue na kio mahitia mara ndamwite 2017 hana ri ni twathire handu tukimuthondeka na riu ni mwega maundu mau ndamwirite ri ti maho etuthikiririe riu kiria gigukorwo gifactor ya Uhuru ire gukorwo gitukania nduri niyo twacoka ningi turania agituria atiriri we ni muthuri mwega na tugaetikio uguo na tugeetikira uguo akaiga we ni ohanagira nikio ndanoha mikora na tureetikio tugakiwa muthuri ucio ni mwega muno tondu ari kuhanira no riu ni atura atiriri Martha Wangari wa Karua ri ndanoka gutuika running mate arokio gutuika jaji waku handu na ni gitikira ndironire kuringana ni nda consult kativa yako ya 2010 tonio ndresiria twatha githurano giki kingiri ni ndona ayetirie aheo wira wa deputy president kana principal assistant wa president ni ndinona handu ahetwo mandate to turiigwa atiriri Mathakarua okari ni akuha mikora yothe ni riro gitikia justice no ndwire uri gutuika he utigani wa minister na ni gwenda turore katiba yetu tikahenie raia tondu kama Mathakarua ndaroka kuogo prosecute andu tondu geciria atiriri ni geciria president ni aturia ni akiwe mikora na nikiamioheire na ngwiciria ni kwa na honge nyingi iria cia kuha mikora eno ni ngeciria hau ta hatarathi ure kuri tondu ndireciria Martha Koome tari we wina hinya muingi wa kuhana gukira Wangari wa Karua riu hau ni hau hagatutukaniria no riu ni ngwiciria andu aitu ni mekugeria gwitikia ciugo cia 2017 kana cia hindi hau ndikwenda gucokia no horo wa thitango cia muingi no ni kurikira gitagwo state law office nikio twagire atiri ndu mashwa katobe to no go icoka hau endi hau warriors kiuria kenini muno kwatuikite Uhuru ndekumira na andu a UDA kora ciria mwarire ni template ni takaseti Uhuru ndekumira ni eguthukia ngura ogo ni eguthukia ri muroiga ndakoimire niki Uhuru no mwakoimire onanie project ciake iria na ciho
na wambe twambirire Nyathuna ya mbere ya Raila project ya mbere tuge ni Raila we ndakũria twetĩkĩre project ya mbere ni Raila na ndĩrakũria project ũtigĩtie mabati merĩ ũrĩkie nyũmba ĩyo ti project yambagĩrĩrio mũthingi tũngĩambĩrĩria kwanyu Edi rami iria ciĩkuo na ciekĩrwo nĩ Uhuru ucoke uge ndarutĩte wĩra no umakia andũ aingĩ mũno tukera mũno nĩ wĩra ũrĩa arutĩte na twacokia kwĩrire atĩrĩrĩ ndĩ mamaguo no ndĩthũe mũkonyo wone kinyoki gwa gĩtĩ kĩu aya na twĩ baratha siasa nĩgwĩthiaga Uhuru no mwaka oimĩre onanie project ciake aroigire wega atigia wiki 3 na tondu guo uroiga ati erire Ruto miaka 10 ni mathanite 10 yothe roka twendie utira andu oka thate no menye mutumia waku angikuhitiria ti ati ndungithomithia ciana no mwaka ucithomithie no ngone Uhuru orite muciiri tariu ongikiura mucie gwaku ri ciana no thomithagia ri no maheaga irio ri rira igatua gwika graduation ri ugoko wiki 2 cieko introduction ye muthia gitura America ni oka na ni amurihagira thukuru koguo niwe baba wanyu baba wa migate kahinda gake ni gathiru tondu ararehaga migate na aratumagwo ni Uhuru akoiga Uhuru ndonekaga ona ndaruta wira nikio ndoka guku hakuhi ombanire ombe mutumia ucio witagwo Mount Kenya tungirora kura iria igathie cia Mount Kenya nie Uhuru no muhaka ngamuhe 30% ya kura iria tugaikia matha ndimuhe 15% icio ni 45 nake muthe ndimuringe 5 kana 10 koguo ingirora kura uria cigaikio Edi umenye twi mbere yanyu na ntwoima haja njiri andu na hau twathie twakora mundu ungi wa mwira athirenge igua ngwitua ndiraigua ati mukanyitana 80% ati centro ona ithuĩ ni tukinyitaga kura itiri kambi kura cie mihuko muthi muhoe kura na ni mukuheo no ngukwira wedi we mwimenyere muno tumwatuire president gutiri undu ekaga ni muona uria arutite wira mugiuka mukihenio kanua maguta uguo aroigire ira na mumenye ni endetwo ni andu na ni uronire oimira uria aroimirire ira na twari kwagwa tondu na Raila aroiga ni atumwo ni president ageithanie na andu marakena muno na Uhuru ukira gwake ri akirite akirutira Kenya wira na ni aroiga atigetie wiki 3 na no arathi na mbere kuruta wira gategwe Mheshimiwa Mutonya thegi muno Gatonye bururi uyu ukoretwo na president ana kuma hindi ria twaheirwo wiathi Jomo mundu gwitwo the late Moi the late president Kibaki na riu Uhuru Kenyatta hari president aciothe tiga Jomo wehereire giti-ini through natural death aya giothe giti-ini aya giothe matigite giti magacoka makahuruka after na koguo eli mundu gwitwo the late president Daniel Moi na nginya the late president Moi wa Kibaki othe ni mageretie ku influence maumirira ma githurano kana results uria magukorwo magithie ungiona tariu president Moi mwaka wa 2002 Moi ni ageririe ku install mundu gwitwo president Uhuru Kenyatta hindi yo na Uhuru Kenyatta akilibwo gutwika project na darire hindi yo mundu gwitwo Moi wa Kibaki ni ukuririkana team yake ni ageririe muno na njira nene kweria guthinyiriria mundu gwitwo Musalia Mudavadi kwitukira professor Nick Wanjui na aria angi makoretwo me ina sako ya Moi wa Kibaki no nire maumirira ma githurano kiu in fact Musalia Mudavadi thiini wa githurano kiu ari namba 3 koguo Uhuru Kenyatta of all people nioi we president kugeria guthinyiriria andu mundu ni kuga atia tondu anakorwo a victim mwaka wa 2002 na anakorwo a beneficiary wa mundu ungi gukorwo agitindikiririo we aka benefit mwaka wa 2013 na koguo ngimirora thiini wa githurano giki president ageretie muno gukorwo akiguard legacy yake ni tuiguite maita maingi agithie Kirinyaga agithie Githumo agioka haha Nairobi Uhuru Gardens wothe akigeria gutariria legacy yakwa ya mabara ya iganda ya kuriukia iganda cia kwite na maundu mangi maingi but just like Kibaki
president was the outgoing akoragwo a very unpopular ungicokia maitho na thutha ucokie 2012 2013 ona Moi wa Kibaki are very unpopular ti andu ingi angiahotire kuhe direction umuthi uyu tumuganaga among the best presidents Kenya ria akorwo nao na githomo kiu njui President Uhuru Kenyatta ni mundu wikite political science na ni mundu ungienda guthie kuhuruka atakugio ni andu kana na gitio giake president ni agirehereire githurano giki president athiete ikinya rimwe mbere yoria ona presidents ayangi matari meko na makigeria ku influence ithurano na njira ingi athiete agacoka agatuika ati niwe ginya chairperson wa kamiti ya Azimio ya Raila Odinga uguo ni kuga ati president aikitie ndama ciake ciothe gikabu kimwe ati gutiri mundu wina nganja ati mundu wothe urenda ku defy na niwe Kenyans are naturally defiant ati mundu wothe urenda ku defy uge wake na kugeria kumuonithia ati ndungitwira we kainda gaku ni gakinya mekereria na ithu to make matua maitu toria twamikire magukuhe we gutuike president magakorwo magithie kuhe opposition ya mundu gwitwo president na njira ya kuhe mundu gwitwo William Samoei Ruto kiuria giakwa ni riri gatonye in that likely event tondu uguo ni kuroneka na njira nene no kuhotekekeri president agakorwo agetigaha agakorwo na giconoko ta kiria kiari na mundu gwitwo president Moi agithie kunengera na ruhiu kwi Moi wa Kibaki thengia mundu maria mothe akoretwo amugereirie ni kiugitio nikio ni idressiririe president aragirirwo ni gukorwo akigad na njira ya gukira nginya ndagika ya muico areke Kenya metwire matua tondu riu atwiga crossroads riu ni tukahe William Samoei Ruto ni tuwe president ni agirwo ni kukaheana ruhiu ni tuwe nginya thaa ici no kuthingiriria turathingiriria na ndirakena tondu ni kuragithondekirwo committee ya transition of power no riu hindi iria gugathio kuria kiharo gatonyeri president akiingira thiini wa kiharo kiu ri a Kenya makamukua na njira iriku eta hero kana mutongoria urutire a Kenya wira kana makamuonia ati uguo renda gutwira kana uguo renda gwika tiguo tweka na gutunengera tuthanathia gikamari mutonya mwezi na ninde muhete gitio na Edi Kenya juiri mwarota mutigoka ha gutwira uria murara na mukirota ati mukine ruhiu ruthiru gutua thara gikamanu ngwizia bururi no wa democracy ni kula cikagio ugiciriti iroto twina kula cigaikio gwika mamwe ugagiciona wa mbere gatonye ni njugi atiriri Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta wa mbere ni etikirite ni arainuka tutire na nganja wa keri argument ya mutonya ni njega muno argument ya mundu witagwo Edi ni njega muno no ni ndoro ya warehaka ni giconoko kiriku aiko ni eguconoka no kadiri na giconoko giake aiko ni ndoro arehaka ni akamenya ni ruwi ruriku kanisani akani kwagathi guthambira arute ndoro yake ritha ndithinga tonye ni atiriri andu ayo ona koro Uhuru ni arege kumira ri giconoko kiu marari uhoro wake tariu mundu gwitwo mutonyari aiga already ni chairman wa Azimio meaning already it is known ni ara support Azimio riu kana ni athi kana ndarathi giconoko kiu agikoni kio mureta giconoko ri kiho undu wa gatatu ni atiriri riu Edi arauga maundu ni igi atiriri we ndangi influence ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tariu ngirora mutumia uramukirire taito muthenya wa ira uria araugire akena na uria undu ucio uramuingirire araigire uria endete muthuri ucio same with another person uguthie kuiguithio wethi uiguithie mundu wanyu mundu gwitwo Edi na wa chama cha kazi iguithie mundu wa chama cha kazi no ni atiriri agikorwo ni mamutirona na influence iri rekei athie kuria arathie akorwo ndakaumiria kinduri mutigakihota wa keri akana wa muico ni atiriri rekei turorage maundu objectively mundu witagwo Jomo akiherire gitiini ni undu wa uria akihereire naturally mundu witagwo Moi eherire kinya age factor rora mundu uretwo Kibaki eherire ona kuma aima haria aumire ndaririe ringi politically haria twamuonire akigeria kwaria ni mathiko ma Derito wa Gachagua the brother to Rigathi no ngirora ona hau ari very weak in terms of health no ngirora mundu uyu ri wa mbere ona twarie ri no we wina muthingi wa mutongoria wa Mugikuyu ndaneanite no menye muthingi uyu ri mundu gwitwo mutonya nguthomithie na Edi ri nduneagwo mutumia koguo ndungineo matha wa ngari wa karua
gutari kuragia mutongoria ungi wa muthuri muthingi wa ruriri kana wa mugikuyu ndunginengerwo mutumia no utongoria wa bururi no unengerwo mutumia no muthingi ndangihandirwo over ni wega tukoragwo tukimenya uguo koguo angikorwo nowe muthuri wina muthingi ri no aririe ruriri na njira imwe kana iri ingi na tondu tukiugaga na kure imwe ri reke kure yo tuone kana yongerereke kana ni kunyihia no ni hakwa undu uri ingiuga angikorwo ni ma Uhuru Muigai wa Kenyatta ni umirite aumire okumira na ni ndiramenya ti wira wa tuhu araruta na ni wega tukorwo twina uma ni twikuma rira twambiririe second tu ni twi mwena uria president agithire na ni njugua uruta riu rira twari na kaba election na handu hetagwo Msabweni ni tuonire agikira mundu wa ODM ngufia o haikuru na rocio kionekana na ni turia gwathire na ni tui no agicindie mwena ucio kira tungiuga ri independent yes no ndu ire tukino wa musapotaga ithuĩ ni ambe clarify haha twina gitio kinene na muthamaki ni Daudi ndi gitio kinene na Uhuru gukira uria giciniari niki nie apart from kumuikiria kura ni twoimiririe andu maita matatu tukimuthuraga koguo twigitio ndo athuragwo ndo twiki kia Joko dia githuragwo kia Joko dia thuragwo ukiuga ria kia Joko no wamumiririe kura icio ingi cia ndukeke ndekie gikama tuligotinda haha ndure kagia brother kamore wayo ndo wa kanara gikama ndureke ndekie utalekia ata no wathurithirie Edi ti Edi wa muthurithirie ndure yakuri atiri gikoge kama gitiari giaku na niwe gatonyorere na retifino na niwe gatwiranagia atiriri maitho mangi ungithia hari Uhuru Park thaa icio thiete maguru uteithagio ni maitho na maguru koguo ni kuga atiri maguru ni magutwara haria na mo maitho ni makuonera tuteithanagia ithuothe na riu no gutwateithia Ruto tariu ndenya hari nyathura ni kumenya uyu koguo na njira kwi tuteithanitie oroiga we niwe wateithirie Uhuru tuteithanitie ithuothe ngaiga atiriri otore urateithia Ruto thaa ici uria ndeithirie tuteithanitie ndagwa atiriri we work as a team tau bao ingigirio ndugiuga ati ngoru ati to timu ni acinda ati to ngoru ndaraingiria mubira ati ndaima na wira kurutaga aca uhotani ucio woka to ngoru nake ni ahingiririe mubira no ti we wingiririe no atiriri it is a team ng'ombe githiko kuma enyua wewe wa ODM ni nyumo tuhuraga ithuĩ ndenda kuga atiri muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta uria watwatha thaa ici ndoria twitikitie ati ni akurikia tamu ino uria twaingiririe ithuĩ tandu wa Jubilee ODM wa gicini matari ho na matha ucio mwa atwira ha matari ho ni tumuhete gitio na mawira mau mothe marutikite tondu twari team wake kiria kurekikana ni kugeria kudina timu no yacindire ni agituma ikere hau ikambia kumahura meheretie tukaiga turi ona gitio nake thaici fio no ni tumenyaga atiriri ona ni ndi muthuro na nikio tucoka gwitia kura taruni kura ire ndathurwo nacio hindi ndathurirwo ndianeirwo ri andu njikarage nacio andu macokire nacio neyo ni point andu mahiru kunyita ati kura Uhuru aheirwo ni andu macokire nacio mihuko koguo no nginya ucoke ringi umaririe no metie no guri gutworia takeja kwanza ithuĩ president tutina thire nawe no turekererie tuthi twaria na ikia kura o acio maguthurire niguo nao maikie kura kuringana na maundu maria turamera na githura naguo kuringana na agenda iria urenderia andu na agenda andu itu atiriri riria Raila Odinga ani magarani miti wake ne Martha Wangari ni athire na mbere akiname minister iganona ni tu minister wa mugunda ni ahirwo abotigere tondu twi ha ndera point yako ni guthikia Uhuru nyume wega ni tu ati kuthura Azimio ni continuity ya maundu maria marekeka thaa ici ni tu uguo abotige mweshimwa gatonye twi factor ine yes gatonye ona ni agenia tondu guzura Azimio ni guthie na mbere na wira uria urarutwo ni thirikari iria iho na angikorwo mau ni irakwo ri ni kurika angikorwo mususkuri aragire ti priority by the way riu angikorwo maundu macio ni marekwo ni kurika no ni kuri o uria wina kihoto gia gwetha kura ona ke na kihoto gia gwetha kura koguo o uguo renda kihoto kiu kana we ni ndugitigane na kia riria wa gatonye renda kuga atiriri o uria aciangi mena kihoto gia gwetha kura tari winyu ithe mutiretherwo ni chama cha kazi
ucio ni wa Jubilee na niwe mutongoria wa kiama kia Jubilee agithie gwetha kura cia Azimio toria muretherwo ni kuria koguo undu uria wiho ni atiriri o uguo mwina wiyathi mumunengere wiyathi wake na kihoto ni gatiri guo akorwo mwina guo yari turiri na ndikie uyu ni baba witu wa bururi tuhete gitio riria oka riambia kuruma andu aya matari mwena wake agicokerio ni ngwigua uru we president tuhete gitio riu oka haha Gatonye ndereti umuthi ni aedi na ni turagicokia ngatho to ni akioire yothe na ni kiorona na ndarakiandikirwo message tondu umuthi ni worathamaka no uhoro uria wiho ni atiriri angikorwo mutongoria wa bururi wa ihinda riri ni murume ni arumirwo tene ti hindi aranjiriria kuothenya agikorwo na hakwo ndoro ni hake na mundu gwitwo Edi mwecibo Edi akeka mariki mundu gwitwo Edi tutigutinda tugicokaniria kana umuthi tugikuhe platform ukirikie no uhoro uria wiho ni atiriri Gatonye mutongoria wa bururi ni murume ria kuigana kuma kiambiriria na to muhaka urumwo ni munini waku niguo witikire wi murume ona hindi ri uraiga atiriri mundu gwitwo Edi ati barabara ya kuma haria gitaru guthie uta ware thiururuke oguo yothe yathondekwo ni tondu wa mucii fulani urathondekwo na barabara ni njira mundu ona gitonga gia itura kingikira kaburo igithie gwake igere hakwa ni da benefit kana ni horo wa merathie ku kana ndirathie ku inyuothe muroka kwira muingi irathie kwangania turonire haha uhoro wa KU ati WHO ikirwo heo mugunda ati muraiga ni tondu ari supply agakuma na hau no undu uria wiho ni atiriri murahenia mu Kenya niki hindi ria nake mutongoria wa bururi uka ku gukorwo agiuka kuga maya ni maheni ri murarakara niki ni nyu mwekirire a Kenya uhoro ri utari wama mwitikirie agikorwo ni ekuiguika ni mu Kenya guka kweheria maheni maria muhandite ngoro-ini na meciria ma Kenya akorwo ni mumahandite ahote guka kumamunyura ri kiturwo ni undu waki muragia guoya ni tondu waki tondu ni muhenanitie ria kuigana na ni muya giuka eguka kwaria uhoro wa mani maberie 2017 dire kwaria uhoro wa mundu mweshimo Edi twekwe mweshimo mutonya ni tuguka kuria baadaye we ndigwiciria umana mwa Kenya no horo mwingi muno nie ndireciria atiriri thiini wa baratha muthenya wa muthi thina uria twinaguo munene muno no uria ukorete Uhuru Kenyatta gwa kahinda gaka githurano giki kia mukora atatugurumeire mutongoria ungi tungihota kwihoka no ungihokerwo ruriri ati no hote kuheana direction ndakena ni uria gikama gweta ati gikuyu-ini mutumia ndaheagwo muthigi na ikorwo ni turari na mutongoria ungi turari nake tungirahetwo no gukorwo thaici ona president ndangirona bata ucio wa kumira andu-ini korwo aigite reke tutigire Peter Kenneth ngigwete aria me mwena-ini ucio no gukorwo ruriri-ini ona tutingire na thina korwo ahete mundu ungi o wothe turia micuki kiambiria-ini aigite urio kwenda guka kwariria ruriri agerere kuhitukira Uhuru Muigai wa Kenyatta na nuona irathimo icio cia mundu gwitwo Muthee Micuki na rohuruka wega nicio ciokire guteithiriria nginya Uhuru Kenyatta tugiuka run up ya 2013 githurano-ini ni ndreciria korwo ni twari na mutongoria wa muritwo kahinda-ini kau korwo Uhuru ni aragurumire mundu tondu kihinda-ini giki geke nikio ni ndona atongoria hakuhi othe mathie thi nikio ndona Mwangi wa Kĩũnjũri mundu arutitwo miaka 25 mithiru kuria Laikipia agicoka kwa mutonyari Deputy President ni okire gicioke Mount Kenya kiuga niwe na nyo mukimwira yes nigo ndirigatiri mukimwira atiriri we niwe Kingspin witu we niwe ufati niwe twamura ukorwo we mwaririria wagicioke Mount Kenya muragiuka gutwira ningi mundu ndanamuru o hindira mwerire Deputy President niwe Gatonye maundu maya mothe mokira ku tari thaici ri haria turi thaici twetikira ithue twitaruriri na ni ndirenda kwaria ndita mugikuyu ona ti ndina mwaho o wothe ati thaici ruriri twetikira tuthurirwo atongoria ni atongoria a nduriri ingi already Raila Odinga ni atwira ni mundu ringi ndanyitire ruriri rwa Gikuyu na matetagire thirikari-ini yakwa ni mathakarua William Ruto ni atwira mundu ringi nda anyitire ruriri rwanyu na mutetagire na murugamire ruriri-ini ruru ni Rigathi wa Gachagua ni ndireciria hau ni ho gap
gap yokeire tondu kurwo ithui enyewe ni twacokete tugathie Sagana ni twacokete tugathie Nyeri kana Murang'a kuria Kihumo-ini na tukauga ithui twita Agikuyu tungienda Uhuru Muigai wa Kenyatta ukirikia matamu maku ma gutongoria ruriri unengere muthigi uyu ng'ania ucio niwe ungiatuhe direction kahinda-ini gaka rora nginya opinion poll uria ciratwira tugayukanite na gatagati rora baratha-ini tutingĩiguithania na njĩra ĩmwe uria twaiguithanitie 2013 2017 202 tondu waki tondu wa gukorwo hatiri na mundu tutirũga mwari hau gũtonya twaragia wega mũno kihinda gĩkĩ nĩ gĩkũ mũthĩ ũraria ta mwarimu wa primary ngũrũnge mĩario ngwĩre atĩ Uhuru nĩ araheanĩte chance ya tuthure mũtongoria na gũkĩgĩa mbara ya Kĩũnjũri Muturi Kabogo na Kuria othe gutiri marekanagiria matiri maikara hamwe mone atiriri Uhuru ni kuma roima ni tukwenda mutongoria no ndu othe tutongoragio ni Ngai gutiri ndi ungikorwo ati wina candidate standard 8 miaka 10 rimwe nuga mwaka odie na candidate riu ithuĩ Agikuyu ri mugunda uria turutaga atongoria ri wina Cong'e na no ndioigite ringi Cong'e unina miaka 10 ukamera ugacinwo ukahea kinya tuke kwina andu angi mangithurwo maroka rita riri tugwathwo ni mundu utaumite Mount Kenya tukorwo ni twagia kahinda ka kwihariria tutige bare no twinayo tariu speaker bitu ri ni amuritwo ni kiama gia thuri atuike niwe munene wa ruriri no weri agekururia maguru muno ndaroimira kuri andu ndari no ndu ucio ti athuri othe mamwamurite na ti athuri othe mamwamurie na no ngendo igire atiriri tari kwanyi mugundari kwi njege mithemba iri porcupine na hedgehog porcupine ikagia migue haraihu hedgehog igwa hau muturi ni hedgehog ndahota guikia migue wega kamu rekendekia na go example ndimwe ngerekano ndimwire atiriri he mundu nderite tuthi kanitha tukahothe ni endaga he indo endaga gwikirwo mundu ucio akinjira ndeguthi kuhotha kanitha tondu gwake ni kuroka mikora muno enda gwikira kihingo na agure mucinga na nima ni agurire mucinga na agekira kihingo no rimwe ri twaikara mieri ina ri akihurira thimu ngirwe thibitari na Royal Hospital ndathie ri akinjira ndakangararia ringi na ni oima thibitari no muhaka tuthi tugake kanitha ngimuria niki akinjira ari ona mucinga ucio wake muhuko ri ethi karudi ri arathirwo ni njuki riu ti mucinga arathirwo ni njuki akihengere kanu ungi maka muno uguo muroka mukoiga ati mwena mayu manene ri mukoiga mwena wanyu no guo na Ngai no guo wina andu mumenyerere andu othe ni Kenyans na ithuĩ twendaga thayu Mount Kenya tige kuhingizwo na niĩ ndirariria Agikuyu aria maraigua radio-ini macoke muciĩ kwao na muciĩ ni Jubilee na mwene Jubilee ni muthamaki wa bururi na ni werwo ni gikama no we na muthigi wana guku Rift Valley ri tutuike kana ni ugatuika na endia roiga ati me Kenya Kwanza Kenya Kwanza ndigakorwo baroti-ini president ni UDA deputy ni UDA kwa Kenya Kwanza mumenye ti kiama gi Kenya no gucokia nini gicini tondu riu ndaigua taraibira ODM na ndanaitwira akiuma ku ndaigua Jubilee ithuĩ tutina thina na Jubilee gicini na tutikona thina nayo no ni tukiuria ya gikiri andu aria mari popular twakiuria bakieheririo tondu twaimire ku ni undu wa kwaga wa corona uria weheririo koguo tukiuria atiri gicini tutina thina ni ithuĩ amwe turenda thayu muno bururi uyu na ikio turaiga atiriri ithuĩ tura operate na mithingi ya gatiba uria wi bururi uyu na gatiba ndio yugaga atiriri let people decide andu mereke meyugire na kiria motonya na ndamunga mukonori ni tu president no wathi kuneana ruhiu kuru aikara tafafa itu haria tumuyite to hau ndio tumuyite gukathi kuhana tari campaign manager ka ora manage campaign ya Azimio hau no thina urokira hau niguo guya turaigua na ciana banda edire ciana ni ciana gukirwo mundu ODM ndikigukire tugiete guku ODM ndigutugira na guku coke tugire studio ni wega tuhoka mweke tugatonye ndakuga atiriri na ni athukira ini yakwa baba itu
tumuhete gitio ne hari iguru na gitikira tumuigeire na nikio yetagwo house on the hill gitikira iguru kihetwo gitio riu riria acuka kuria oka gutuika tarwe campaign manager wa Azimio hau no thina turaigua tondu thutha thikå 27 nä tå gakorwo na må ndå å rä a å gathana na no gå thiä anyway na rä u kä ngä korwo nä gä athiä kwä mwena witå na nä guo å roneka wä na andå aingä rä president na nä atwä wega na ndamå he gä tä o nä å rä atwarä wega no agakorwo bå rå ri å yå na arahoya Ngai na nä tå ramå hoera Ngai aikare mä aka mä ingä nä guo tå ikare bå rå ri å tondå no ngwä re ta Tanzania bå rå ri å tå riganä tie no ngwä re bå rå ri å tå riganä tie wa Tanzania wä na mapresident matatå me muoyo na ndå rä waigua atä makä ingä rä ra å rä a wä ho mekuo na mathiaga makeherera wega ona Uhuru ndaingĩrĩire ũrĩa wĩho nĩwe wĩho rĩu mũndũ ũrĩa wĩho rĩ ndaingĩrĩire ũrĩa wĩho nĩwe wĩho rĩu koguo no wega gũtara ũguo na nĩ wega ndũgaragia wega tene gĩkama renda kuga atĩrĩrĩ Gatonye wa mbere nĩ hinya mũno kwĩgaya wĩ muoyo ona wiru yaku ũngĩona ihĩĩ ciaku ciothe no cirũe no nĩ wega ũkĩandĩka wiru ya mũico ũgacirwo mũndũ akagaya kĩ na andũ nĩ magayagĩrwo kũringana na ũrĩa watuga baba wanyu kana ũrĩa kũĩ kũringana na maũthĩ ma mũndũ Ngai nĩwe watũmbire tũrĩ othe na akĩũmba Adamu ina akĩũmba Hawa na ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma mathiginage no nĩ atũmire mathigine nĩ tondũ wa ũrĩa mekire Ngai nĩwe waheire ciana cia Isiraeli muthamaki wa mbere wetagwo Saũlũ no niwe wacokire kuregana nake gukorwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni maingirire baroti imwe na mundu wetagwo Ruto ti kuga definitely makariki uguo no waigire Kibaki tosha ni mundu wetagwo Raila Amolo Odinga no tugikinya 2007 ainaga rwimbo rungi ni tondu wake ni maga kuiguithania giciasa haha ti mundu ni siasa na niwo twiraga siasa ti kanitha na wi mundu utaraga andu na wi mundu uhunjagiria andu siasa ti kanitha na mundu ta mundu wita mutongoria wa bururi the second thing wi mutongoria wa ruriri nie ndikumwira mutigaikirie mundu kura no korwo ni nie ndirorio ingiuga mwike uno ni tondu wake ni njikarite na mundu uyu na ngaikara na uyu ungi na ni njui no ungirugamirira interest citu ta ruriri rwa Gikuyu na aracoka ti ati ndaraĩ na guoko thiini wa guthurwo ni matha ndarora atongoria ciana giki ndiraiga ni tondu wa mundu wetagwo Mheshimiwa Mutonya ndarora yangi othe ri ndironire othe ri maratinda magiturura mutumia uria utaraturura kana mutongoria uria utaraturura ri ni uyu na niwe ndamumurikira koguo ni thakame yanyu ri ndikorio ni mwathani tondu nie ndeka ndarora maundu maya mothe ndeka analysis yakwa ri mundu uri ungirikia wira na ni watwira ni Raila kuringana na uguo wagitwira mundu uri ungirikia wira ri ni uyu nake uri ingimutigira arorage interest cianyu cia Mount Kenya ri etagwo Matha Wangari wa Karua kuguo mundu uyu ti ati ndanegaya na aroka kumwira atiriri ni ndoka kumwira ũũ nĩguo ndona na kũngĩgathuka na mũcagũri ũrĩa mũgũcagũra rĩ niĩ ndamwĩra kũringana na woni wakwa ndĩ mũtongoria wanyu ũũ nĩguo ndamũtigĩra na nĩ itua rĩa ndarakwĩra atĩ no mwaka wikie kura arakwĩra nĩ itua rĩaku kwĩikĩria kura no korwo nĩ niĩ kũrio ngũrũka point ĩyo ĩmwe tumĩreke ĩmwe tujuge atĩrĩrĩ mwaka wa 2002 no kwari ũguo president Moi arũgamire akiuga ndarora atongoria yothe me gũkũ Kenya tũkĩmenyaga nĩ arĩ na mũtongoria wa mũnyinyi wake makoretwo nake mĩaka mĩingĩ wetagwo Saitoti Mwai wa Kibaki akiuga aya othe gutiri mundu ungihota akiuga ndathura mwanake uyu nona wake makimuonia Kibaki na Kibaki uyu gagicenjia uria wonekanite ya Kenya ni Raila hai rĩu atirĩrĩ no ndĩtigire history ndĩgecokere rĩngĩ uge atĩ andũ aya othe ndarora ndona aya othe nĩ incompetent no akenya nao tũkorwo na mũtongoria acoke approve ndĩndahorera ũnjũria Deputy President okire akiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya we nĩwe kingpin gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩingĩra Mount Kenya atagereire kũrĩ we
nä ahätirie kanda ahätirie miario yo ri ndå ä ciä no ä tagwo ciaca na kanitha kaiga atä rä rä nä erä te Raila å ngä tua gå ka rä niä nä njå kä te gå kå nä ndä kå menyete mbere no ngwä oigire å Mount Kenya you have to come to me aigire atä rä rä na nä må cemanio å rä a aririe gå kå nä kwä ra acokana macokanagä rie na Raila tondå makoretwo magäcokanä ria mä aka mä ingä mä aka mä ingä kinya rä a gweranagwo kä må gå rå kä na kä akiuga atä rä niä ndä rathiä te gå kå mbere gå kå nä ndä kå ä njå rä a gå kwao kå hana no ndaigire atä no nginya å korwo å gä å ka gå kå no twä rani atä rä Gatonye mau mothe nä mahä tå ku ithuä må bango witå wa Kenya Kwanza ti kå hå ra andå na ti kå hå ra president nä tondå tå president nä rahurå ka nä å rä a bå rå ri witå gå thiä na mbere na maå ndå marĩa marakuhutia no twä na agenda nayo tå tirä na agenda ya kå ruma må nene na tå tirä na agenda ya njä ra kwä oro iga nä ta ahä tä tie akä aria mä ario ä yo tå kinyia hau nä mä ario mä ingä arä tio ona ä tanä tå mä thengio asante sana tå kinyia hau baratha no rä bå rå ri nä gå thiä na mbere mheshimiwa ndä twarä kie baratha reke tå kerä getha tugä å horo no ririkane tatwetatu maragå tua mohotani o thutha wa ndagä ka mä rongo ätatå na haha å thakaga na ciringi kuma 10 iria å rekera thä inä wa mpesa paybill number 150 tugä horo tutikwambia tå kwambia na gä cini niä no niä ngå ria a Kenya ndä nyihä tie andå a Mount Kenya macokanä rä re nyå mba yao matige kwahå kana tondå nä mahå kanä te na maigue må thamaki å rä a må itä rä rie maguta nä aramerä ra gacä ra kega nä waigua wathiä kwä mwena å rä a å ngä wa Kenya Kwanza kana UDA gwatuä ka poti ya Mombatha nä keherio Naivasha he barabara itakarä kio he project nyingä Uhuru anjä tie na nä ironania nä ikarå gamio rekei tå tigä re må ndå å rä a Uhuru ngoro yake e må thamaki oimä te kwä Ngai aitä rä irio maguta aratwä ragä ra igacä ra gaka tigai kå hitithio andå akwa na ndarä na ũru Uhuru nwe mutha witũ na tå tikamå rekie na må thä gi å cio enaguo nä ma ndangä nengere må tumia no nä å rä koragwo agä tå rorera maå ndå marä a meho nä tå raririkana Raila nä arå igire angä thurwo gä thurano gä gä twerekeire nä agatå cokeria BBI nä getha tå gä na ciringi itå na kura itå na maå ndå maitå mathiĩ na mbere koguo tå horere o guo tå gä na thayå twetere githurano gä atigia wiki ithatå kinyia hau mheshimiwa kinye mwico na Azimio ya thane asante sana mheshimiwa Gatonye thengiå må no Gatonye ona ni njoe mweke å njokerie ngatho andå arä othe makorwo magä thikä rä ria baratha må thenya wa må thä ndona ndå mä rä ri nyingä må no no njätä kä ria Gatonye må thä ndä kä rä ria na kå heana ndå mä rä ri cia macakaya ngwä ciria andå nä mahurå ka må no ndä na macakaya ndatå mä rwo nä må ndå gwä two ndagä tarä Sam Farai andirikania atä å må thä nä guo marahurå kia må thuri å gwä two Goodluck na kä njä ra mbarä yothe ya Bishi å må thä nä guo ä na mathiko kå rä mwena wa Nderi må ndå ata wakwa må no na nä njå nä må rata waku må thuri å gwä two Kaboro wa ĩka ithano aranjä ra father in law wake wa må tumia wake Tabĩ arathi kũhurå kio må thenya wa rå cio kå rä a mwena wa Mathira Karatina itå ra rä a kä arå hiå må thuri å gwä two Kennedy Ngure na må rata wakwa å gwä two Zachary Njonjo wa kå rä a mwena wa Kero aranjä ra heane ndå mä rä ri ya macakaya kå rä family ya Mwangi wa Ngonyo kå rä a mwena wa Kerwa mwanake wake å rä a ecuririe areita arahurå ka gå korwo akä hurå kio må thä må thenya wa må thä kanitha-inä wa Orthodox kå rä a mwena wa Kerwa na koguo ngĩoe kanya gaka heane ndå mä rä ri cia macakaya kå rä arä othe matigä two na arä othe maracakaya kahinda-inä gaka mheshimiwa ndä na ihenya ndaigä ra å horo na ndä kä re andå aitå toguo gä cini akiuga mwario wa mbere niguo koragwo mwario wa Ngai na thengio muno kuri andu aria makoretwo mwena witu wa Kenya Kwanza na UDA tondu ni mathikagira president tondu ni moyo ria mendirwo president yeherane ni monetio ni ugakorwo ho thutha wa president na ni makio ni deputy president tondu no watumire tukinya haha thengio muno muikare hau tondu miario ya mbere ni ifata mutigathikirenie ni ngi ya keri tondu iri ya mbere ni ikoragwo yumanite kwi Ngai na muikare hau na mutikagwo mwena thina niguo bũrũri witũ eno ĩngĩ yuma kũ ni Bible ndathoma igwa mwari wa mbere niguo mwari wa Ngai na ni wakiarirwo ni muthamaki na nikio tukihete muthamaki witu gitio na nikio haria tutigire no wega tutanariki hau ni ngumwe ni guthomera ndi kiuga thengio muno ni undu muikare hau ni murakuthi Bible gutari tuthie na mbere kogo twire mĩario iha ni ngukwira Gatonye nditakirikitie kuga uhoro thengio muno andu aria ni ndona mbari ya mega kuria karune megututhikagiriria na kuria Kagongo na kuria Githunguri gya Isa muothe ni ndana ni magututhikagiriria na kuria Gathega na Kihingo
arutwo othe arĩa Asante megũtũthikagĩrĩria ndĩkĩmena no tũgũthiĩ na mbere hau tũtigĩtie kũmarutĩra kawĩra karĩa kangĩkorwo gatigarĩte mũno ga kũmũrĩka nĩ ũndũ wa insecurity ĩrĩa gwitũ tondũ ndĩrarĩkia no ndĩrathiĩ twara matawa na nderwo mũthuri ũcio wĩtagwo Wamĩrĩ akahurũkio Friday kũrĩa gwake Marugu nĩndakĩririkania ũguo. Thank you mũno. Charles Manjĩrĩ nĩ akũgeithia Gatonya na mũndũ wĩtagwo Charles wa mũndũ wĩtagwo Alex wa Jamii Bisori nĩ akũgeithia. Rĩu ũndũ ũrĩa Gatonya ingĩrekia naguo nĩ atĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kĩrĩa kĩrabatarania bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ thayũ. Tũtirĩ na witũ wĩ harĩa igũrũ tũrĩ erĩ marĩ erĩ ona twatinda tũkĩbicana gũkũ na endĩ kana tũbicane na ũrĩa ũngĩ. The fact is ũthamaki ndũrĩ mwena witũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ gĩũkĩte. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nũ ũngĩrũgamĩrĩra indo citũ ũrĩa kwagĩrĩire gwakinya nĩ ũndũ ũcio. Naguo wa mũico angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ aracera matũra matiganĩte ndokĩte gũkwĩra no mũhaka ũikie kura kũrĩa arauga, no nĩ wega kũmũthikĩrĩria tondũ he maũndũ mahandirwo thĩinĩ witũ na nowe ũngĩtwĩra ũhoro wama. Asante, tũgũkinyia hau thengio aheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa baratha na ngũrĩkia niĩ nani na kiugo kĩroiga ti kiugo nĩ kiugo gĩakwa ndĩroiga nĩ ndĩrageria kwendereria kuga ona Ngai nĩ ericũkagwo he maita maigana nĩ Ngai ti mũndũ he maita maigana ona Bible-inĩ ũngĩkahĩtithia kamwe ga tũtũ Bible-inĩ no ngũrutĩre maita maigana ona marĩa Ngai anericũkwo handũ wa gũtwĩcia kĩrĩkanĩro amba twethere vaci ĩyo. Okay, na thengio tondũ nĩngakũrehera vaci ĩyo wega niĩ kĩrĩa ngwendaga kũrĩkia nĩ ũgũthoma ũtaneka atĩ nguga nĩ vaci mwacima twakĩrĩkia angĩkorwo ndwĩ na vaci rĩ mũico nĩ kwĩra nĩtwarĩkia mwacima nguga nĩ vaci watũthomera thiĩ ũgoka nayo ũria hunjio ũgoka na vaci ĩyo nĩgetha tũgĩtĩkie tumenye ti Bible man made tũkinya. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ ũririkane no tũratambũkia gũkũ